Barabara ĩno ya kuma taũni ya Ngong'u gũthiĩ Ololua na ĩrĩa ĩcokete ĩkaumĩrĩra thitĩnji-inĩ ya 46 na mwena wa Kĩanũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo aikari a matũra maya maraumũrũrũkĩte magĩtetio nĩ gũthũkangio kwayo. Maugĩte ĩkoretwo ĩrĩ ndiganĩrie kwa ihinda iraya. Na ukiangalia kama hapa hii barabara yote, barabara saa hii imejaa mashimo, hata barabara haipitiki saa hii. Pikipiki unaweka shock kila mwaka kila mwaka, shock inafaa kuenda miaka kama ine, inaenda hapa, unaenda na shock mwaka moja, hata miezi haishi. Wananchi wanahangaika hapa na barabara, usiku ikikuwa hata ni shida, kwa sababu hata barabara haipitiki. Kukinyesha unaangusha customer tu chini. Tunasema rami lazima iwekwe. Oho mongereire atĩ ĩhũthĩkaga nĩ ateti hĩndĩ ya kambĩini, ĩndĩ thutha ũcio ciĩranĩro cia gũthondekerwo kwayo ithiragĩrwo hau na iticokaga gũkinyanĩrio. Witũ barabara ĩno nĩyo ĩtũraga ĩhoyaga kura, na yahoya kura gũtirĩ mũndũ ũkaga gũtũrũmbũiya rĩngĩ. Twanagwa njĩra ĩno tũgĩthiĩ ona rĩmwe tũkaremwo nĩ gũthiĩ Ngong'u nĩ ũrĩa barabara ĩhana ndoro. O mũndũ akinya hĩndĩ ya kura magoka. Tumekuwa tukidanganywa na wanasiasa sana na tunawaona kwa macho. Hii barabara unaona imekuwa ikisumbua sisi zaidi sana na sana na sana. Si mara inakuja inawekwa matope, watoto kwenda shule inakuwa shida, waezi access, hata kwenda hospitali ni problem. Na rĩu makiuga ciigana nĩ ciigana, makĩũria ĩthondekwo nĩguo kũnyamarũra ahũthĩri ayo. Ithuĩ tũrenda ũũ, tũrenda bara, tũrenda drainage njega, tũrenda walkway na nĩ tũrenda nginya matawa ma security moke gũkũ nĩ ũndũ wa security kũ improve. Gũkũ kũngiura kuma Ngong'u gũthiĩ Rorua ũrĩhagio 200 na haha nĩ handũ ha ciringi 100 kana nginya 50, na andũ acio maratũrĩhia 200 nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa risk ya kũgwa nduthi, no igua nĩ ũrĩa irathi na coke na ihenya. Koguo tũrauga tũrenda bara na nĩ tũramĩenda thaa ici. Barabara ĩno ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie wondi ithatũ cia Ngong'o, Ololua na Olkeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.